Ũũ nĩguo maũndũ marahanaga mũthenya wa ira mwena wa Kayole, borithi making'ethanĩra na arũrũngani a SACCO ya Forward arĩa maronanagia kwaga kũiganĩra kumana na gĩkuũ kĩa ũmwe wao Evans Kimani Mwangi. Kũringana na memba a SACCO ĩno, Mwangi atũnganire na gĩkuũ gĩake kũrĩ mũthenya barigici arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ na kĩrĩa kĩrekũwo kĩraterebwo nĩ arũmĩrĩri a gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngiki kĩrĩa kĩambĩrĩirie gũcokereria stage-inĩ cia ngari. Icera ritũ mwena wa Kayole tũgakora memba a gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa aingĩ nĩ mbeũ njĩthĩ marĩ wĩra-inĩ wao wa gwĩtia mbeca kuma kũrĩ matereba na makanga a ngari ici. Aya nĩ amwe a andũ arĩa manacemania na marakara ma memba a gĩkundi gĩkĩ, aingĩ ao makĩonekana gũtũngio mbara ya mwĩrĩ na kũgĩa na nguraro njũru, na ona thengia ya kũhũra riboti kũrĩ maabitha a borithi gũtirĩ ikinya moyaga. Mary Wairimu ũrĩa nĩ mũtumia wa Mũtigairĩ marĩ na mũrũ wa nyina na Mũtigairĩ nĩ matarĩirie ũrĩa Kimani acemanirie na gĩkuũ gĩake, kuona nĩ akoretwo akĩrutĩrwo nginyagia mĩkana. Anake acio maihũragia hau stage arĩa maihũragia ngari kana mageta athii magetia mbeca makĩambia kũmũhũra, na rĩrĩa mambirie kũmũhũra makĩgarũra gĩthweri makĩmũhũra makĩmwĩtaga mũici, koguo gĩkorwo nĩ ta mob justice. Nĩenje haha wĩra ũcio wao wĩna risk nyingĩ tondũ wĩna thũ nyingĩ mũno, no nĩ akoretwo akĩnjĩra thikũ ici kwĩna anake aingĩ maitĩtwo ma stage-inĩ na nĩ ta mena mũndũ ũrama backup tondũ nginya matirĩ na guoya, koguo ona yani matiretigĩra mũndũ. Peter Mwangi ũrĩa mararutithanagia wĩra na Kimani SACCO-inĩ ĩno, onake nĩ arĩekora moko-inĩ ma ekinaĩ aya arĩa mamũhithũkĩire na makĩmũguraria guoko. Mwanake ũcio nĩ atũria nĩ tũkuona kwĩhũgũra tondũ arĩ buti endaga kũndinia maitho tondũ ndarĩkĩte gĩa thutha, nĩndamũnengerire guoko gũkũ agĩtinia haha, gĩcoka ngĩmũnyitaga ngĩmũrũmia nĩho andinĩrie haha na akĩndinia haha, agĩcoka nĩetĩkĩrire tũkĩmũikia buti wega tũgĩũka gũkinya haha tũcauriane, akĩrũga kuma buti ndiũĩ kĩrĩa ngũthiĩ nakĩo haha nginya hagĩire handũ harekanĩrie. Mwangi nĩacakaĩte gĩkuũ kĩa ũmwe wao kũrĩa orĩtie thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ, kuona ona mahũra riboti gũtirĩ ũndũ ekinaĩ aya mekagwo. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkĩũra atĩa etherwo, ithuĩ raia nĩtwahota kũnyita mũndũ, nĩtwatwara borithi, no we mũthigari no waremwo nĩ kũhanda mũndũ ũcio, na ndoririe nginya atongoria acio anene acio ũhoro ũcio wa mũndũ ũcio na matirĩ maheanja nginya ũmũthĩ. Maya mothe mahanĩkĩte gũkũ maabitha 11 a SACCO ya Forward magĩkinyio igoti-inĩ magũmĩirwo na thitango cia gũcũngĩra mũingĩ, thitango ĩrĩa mareganire nayo na marekererio na ciringi 50,000 o mũndũ mbeca baribari. Ciĩko ta ici cia wĩkinaĩ kwa ihinda iraya thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ikĩrĩtie maĩ mũtu, matereba nene ngari ici magĩtigwo matarĩ na wĩki o tiga gũtetia thirikari ĩingĩrĩre na kũrehe kĩhonia. Andũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.